Uhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte cia andũ kĩũmbe, itanya-inĩ nĩ arĩ gũkinyanĩria gĩkĩro gĩa 10% kĩa mũtitũ kĩrĩa kĩendekanaga. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩkĩo WWF nĩ kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare, kuona muoroto wa thirikari nĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 hektea makĩria ma milioni 5 igakorwo ihandĩtwo mĩtĩ. Kabla ya hii mradi kuanza, msitu ilikuwa imeharibika sana. Sisi kama vijana tulikuwa tumepotelea sana kwa mambo zingine, lakini vinye CFA ilipanga hii mradi mambo na kuungana pia na vijana na pamoja na KWS, tumeweza kurudisha hali kawaida na tukaweza sasa kufaidika. Maneno ya kununua nyasi kama ni ile inatoka huko bali na ni gharama ya juu. Wewe asubuhi tu unakuja hapa unakubaliwa, kuna ile taratibu ambayo inafuatwa, unakuja unakata nyasi unapelekea mifugo yako. Caroline Njiro ũrĩa nĩ mũtabania wa tabarĩra ĩno augĩte nĩ mararutithania wĩra na aikari arĩa marĩ hakuhĩ na mũtitũ ũyũ nĩguo kũhanda mĩtĩ, gũkũ akiuga nĩ megũkorwo makĩhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 3 gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. The project has already identified beneficiaries and it aims to work with 400 beneficiaries. 40% of them will be women, and we will be supporting them to do restoration in the gazetted forest and on the farmlands. And one of the things that we are doing as a project is to ensure that we are getting the seedlings from the communities themselves, and therefore in the 4-year period we are going to work with the 3 CFAs, that is Geta, South and North Kinangop. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kũramata maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha nĩwe Enoch Kiminta augĩte iganda iria ikoretwo ikĩhingũrwo mwena wa Nyandarua imwe ciacio ironereria gĩko iria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthũkangia maĩ iria-inĩ rĩu. Currently the Lake Naivasha basin, as we all know, that is a water scarce basin, and this year we have not had sufficient rains as we have had in the previous 3 years. Therefore, our rivers are relatively very low, and it is really also impacting on the lake levels, which really rised sometimes last year but one. Maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha makoretwo makĩnyiha ũgwakĩa, kuona na njũĩ iria citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩu ikoretwo cirĩ na ũnyihu wa maĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.